Namba ya SMS nĩ 2111 igire twandikire SMS agikorwo hihi he handũ kuona mũndũ akwamĩte nigetha tukorwo tukimenyithia andũ acio angĩ. Nije tagwo Ndung'u wa Mburu na gwitũ nĩ kũrĩa Rari na tũhaha twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru constituency ya Bahati na twĩna Madam Chania Gladys Chania kuma Kiambu. Turenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngukumio ya NYS na maũndũ marĩa twetereire makorwo makĩgariũra. Mũthenya wa ira nĩ tũronire andũ magĩtwarwo igoti-inĩ na makĩhingũrĩrwo thitango na thitango icio marakorwo makĩregana nacio makauga not guilty. Koguo twetereire na maraire Kenya, koguo ningĩ twetereire cira ũcio ũkorwo kĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tuna discussion haha nĩyo tũgũkorwo tũkĩambĩka. No kamwĩra tũkinyĩte hau Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kũrĩa kwanyu thutha wa tragedy ĩrĩa ya mũtino ũrĩa wa dam ya Solai na tukona andũ merutĩire mũno magĩthiĩ kũheana irio na magathiĩ kũheana nginya nguo no na hotwarora ũtongoria-inĩ na gĩsiasa-inĩ nĩ tũraigua inegene rĩingĩ mũno rĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Well, reka nyambe njuge atĩrĩrĩ, nyambe njokie ngatho nĩ Kenyans ciothe na andũ a nyũmba itũ tondũ response ĩrĩa ndonire rĩ ndirĩ ndona kũndũ kũngĩ na disaster nĩ ikoragwo ciĩ kũndũ kũingĩ mũno makĩria no nĩ ndonire ũrũmwe wa andũ aitũ wĩnene mũno makĩria na nĩ njugaga kaingĩ ũngĩona ũndũ wekĩka rĩ ũkoria Ngai nĩkĩ ũngĩthoma ũndũ-inĩ ũcio na harĩ ũndũ ndathomire ũndũ-inĩ ũcio na ngĩthoma kwanja andũ a nyũmba itũ andũ a Gĩkũyũ rĩ harĩ ũndũ ndathomire harĩ ũndũ waguo nĩ twagaga kũnyitana rĩmwe twarĩkia siasa andũ magathi biacara tondũ twendete mbeca mũno no nĩ ndĩronire kĩndũ kĩrathomithirio ũndũ-inĩ ũcio atĩ Mũgĩkũyũ angĩgĩa na ũgwati andũ ao nĩ mokaga na ihenya mũno. This point ikoragwo nene mũno makĩria. Mũgĩkũyũ mũndũ wao kana community yake ĩkĩgĩa na threat ndĩronire na ũndũ-inĩ ũcio nĩ mokaga na ihenya mũno. No marĩkia ũguo nĩ megũthiĩ mahango-inĩ rĩngĩ. Koguo nĩ kuuga atĩ at the end of the day nĩ twendanĩte. Tiga no maũndũ marĩa mamĩethere tũkorwo twĩ very busy. Tondũ this point ya ndĩronire kuuga andũ a kuma Nyĩrĩ, kuma Mũrang'a, Mwangi wa Thũita, kuma Nairobi na ngurubu yake. Andũ a matatũ, andũ a Thĩka, andũ a matatũ Nairobi. Ndirĩ ndona. The response hiyo is one of unique. Andũ mokire na hinya mũno makĩria. Na tũkwenda kũmacokeria ngatho. Tondũ rĩu ona ta nguo na kĩ, tondũ ona gwakwa cihũrĩte wabici-inĩ it is completely full. No rĩu rĩ nĩ njuge ũndũ ta ũcio gũtiagaga siasa. One, rĩrĩa kuoneka ũndũ rĩ no ĩngi yendaga handũ hanungu nĩwe koragwo ĩkĩenda mũno na handũ hanungu ndũngĩaga ngi ĩgĩthiũrũrũkanga hau na wateti rĩ handũ hena gĩkuũ rĩ ona rĩ mahana ngi gũthiũrũrũka ũguo amwao hau gũthiũrũrũka tondũ mekwenda mahaice na kĩ mahaice na gĩkuũ kĩu tondũ hau nĩho limelight na yanyu ya media yothe ĩkĩ hau nĩho ĩrĩ koguo rĩ nĩ ekwenda kuonekana hau araidi kana akĩonania kũrehe propaganda akenda kuonania kũrehe sympathy akenda kuonania kwĩĩkĩrĩra gwake hau nĩho mbica ya mũteti aingĩ makoo mahana ngi gũthiũrũrũka na ũndũ-inĩ ũcio rĩ ndũngĩaga tondũ ta rĩu maũndũ maya mekĩkire kũrĩa rĩ wa niĩ njiarĩirwo kũu njiarĩirwo Banita ngathomera thukuru ĩtagwo Tendereth thukuru ĩyo nĩyo Pateri akĩte mũno makĩria niĩ njũĩ Pateri kuma 1957 ndĩkana kanitha cio 1952 koguo rĩ ndĩ mwana mũnini wa natharĩ nĩ twamenyaga kwarĩ na stage ta ithatũ cia hĩndĩ mairo 10 kwa Jadeja kwenda Jadeja na kwa Pateri yani handũ harĩa nĩ kwa farmers no harĩa ũngĩrũgama ũgũre thwiti tondũ ngo nĩ handũ ũkĩgũra thwiti na thwiti nĩ ha Pateri thwiti mũthugwiti you know koguo nĩ mũndũ umĩte kũnene na ndingĩenda kũmwĩta ũrĩa andũ mangĩ makoretwo magĩciria kũmwĩta mũhĩndĩ akĩrĩ mũhĩndĩ na kĩrĩa but he is a Kenyan na rĩcio maumĩte kũnene rĩu nĩ akĩgeria gwĩta andũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkuo rĩ kwĩna disaster cia kawaida iria iroka tondũ rĩu Thĩka rĩ Mũrang'a rĩ kũrĩa landslide yakĩte atĩrĩ nĩ ndemu yarĩ kuo aca haya ũngiuma hau rĩ njũĩ ciatwara andũ Tana River na Mombasa na kũrĩ nginya taũni andũ magathamio nyũmba rĩ nĩ ndemu ti ndemu rĩu rĩ rĩmwe no makatũgete kana kĩndũ gĩtagwo nature ĩngĩũka rĩ tũkamĩoya ta nature no ateti mendaga kũmĩgarũra mahote kũraidi nao na nĩkĩo wonire hakĩenda kũgĩa problem tondũ niĩ ndonire nĩ disaster ya kawaida tondũ damu ĩyo nĩ makĩria ya mĩaka 100 30 hau na damu ĩyo no heaga andũ othe kĩ maĩ nginya ona andũ acio
matu tigire manyu ama ikuma demu ine ko demu ine yo second no nyere kugate Pateli ni mundu unique ni ndo no gu he is a unique person tadu mundu mari akite ku mako intana na community mundu kota kwa akite shukuru tainya we mwenye guoko gwake kuma ground ginya akari kiari ona kumwe thirikari na yake otagwika ogu aga administration block ya DC ya DO ya chipo ya ki maundu macio ri para ni wori makuri neka maundu mega no ri watete ni mendaga aria mokite na amwe mama nega no guori maumite ruraya mokire 2012 they know nothing etwari horo wama they know nothing na riu ri ni marenda kuhaica na siasa tando amwe igwa makiugo guori marenda kutuika governor it is too early gutukani horo wa hado mundu akuite na ni wetekio hakwa tondu ndi mu Kristo ri nditikitie disaster kana mundu angikwa twagire guthi sympathy na komereria aria mekate ya matigo no tutware siasa I think it's not good koguo ni hari sign ya muthemba tocio no acio matiuragio tari weri ori ni ndiciragia na ni ngwenda kora ona wambiria gwiciria kuma umuthi na njue maitu haha ni akoragwo agikocio reka ngwire abiria gwiciria umuthi gwika uria Ngai agikuhekera thimo ngeria kunyita mundu wina thina kana mundu na disaster umunyite guoka na wike kaundu ni Ngai wakombera haria wagenia muno mwecimu ni kuga atiriri he saying ya githungu yugaga politicians never let a good tragedy go to waste. Yes. How na agucia Kenya Madam Chania tuikare tukimenyaga muno tugaikara twihugite muno wana siasa ni undu wa maundu ma githemba kiu no ni wega guikara dio inegena riu riguthie na mbere nginya ihinda rigana atia no twenderithie ason kurio siasa ri na ndo maretha itiri no but it's too early mundu ukorate today uretha gite gia 2022 riu ukorwo ngira confusion no it's too MCA ni mucagure MP ni mucagure governor ni mucagure president ni mucagure kana tiguo ni horo wama riu why can't we work for the people or adu twagugaga the president akaguga this is the time of working torererie cia ungumania riu unginyita ngatheti ya The Star uthie karatathi kana namba 4 haria kienda yugite atiriri how Uhuru phone call triggered NYS arrest kiuria giakwa ni atiriri kuringana na ripoti ino ihaha ri ni mutongoria wa bururi President Uhuru it took President Uhuru Kenyatta's personal initiative to fast track the arrest and prosecution of the suspects of the NYS scandal kuringana na ngatheti ino details have emerged of how Uhuru piled pressure on the director of criminal investigations to act swiftly to apprehend the culprits in the misappropriation of an estimated 9 billion shillings. Yani mutongoria wa bururi niwe riu uratongoria pressure kana niwe uratindika muno nginya DCI makorwo magithie na mbere na gwika uthuthuria na makorwo magitwara na andu a gukorwo magithitangirwo thitango iria marahinguriirwo muthenya wa ira. Kiuria riu ni atiriri mutongoria wa bururi ni arakionekana ni araplay part yake andu a DCI ona ni marakionekana ni mekite uthuthuria wao na magakorwo magithie manyitite andu aya aria marekuirwo ati ni makorirwo makiya mbeca kuma kwi NYS riu ri nigetha tutigirire ati ni tuona justice na justice to kuga ati andu acio othe mohwo tondu hihi kwaya gukorwo ati kuri andu amwe hau me innocent tukiuria ni atiriri DPP the Directorate of Public Prosecutions kana mutongoria wa thitango cia thirikari kana cia muingiri ena capacity kana ena uhoti wa gutigirira ati macira maya ni matuika nima rekirira na njira iria yagirire tukimenyaga atiriri DPP uria urariho nake hindi iyo ngikamuira atuitwo cabinet secretary Keria Kotobiko hindi ya NYS 1 ni kwaremire gukorwo gukithitangwo mundu successfully this time kana ihinda riri ni atia ugukorwo ucenjetie namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu Directorate of Public Prosecutions mena capacity kana mena uhoti wa gwika proper investigations na matigirire ati macira maya ni mathire na ni marekirira na njira iria yagirire Madam Chania gweciria he undu wa gweta mwega muno mburu no ndiramenya kana ukugweta gata kiuria kana ta nganja ati president thimu yake niyo iratumire macira maya matindikwo na hinyora matindikite thoma ngatheti-ini ona we guthoma thank you gwenda kuga undu wa mbere uria arekire thiini wa wira wake ta president nyugu arekire tondu tuikare tuwe kuma 2013 his first term president ni ashuire Kenyans ati ni ekonina corruption kimani wa ngujiri na hingono ya githuro gya 2017 no arakindirire undu ucio ringi
njuge kuri andu mathurire Uhuru purposely ni tondu wa kuya confidence nake ati ni ekunina corruption na kuo corruption egiaga political goodwill kuma kuri presidency etingethira na nikyo Kimani agwetire kaundu haha auga atiri muheshimiwa ati mundu gwitwo Njoroge wa CBK ri ni akoretwo ena wendi wa guthitanga maundu megie ungumania no akaremwo tondu ndari na hinya wa honge icio ingi president ena instruments of power thini wa bururi uyu wothe hara waruma kwoguo how CBK iraremwo ni kurikia ri ndagikire nginya namba 5 arikirito gwekete na no tumurorete President Uhuru Muigai wa Kenyatta na tondu tukwendete na ni watu hoire jeshi na atumia na athuri ni turakwihwa no turorete ciro uguthia atia tondu your political goodwill is very important kwoguo uguo arekire uguo ngathiti irauga niguo aheto jurisdiction thini wa ofisi yake akorwo wagika na DPP onacio angi makoretwo kuo ndikwenda kumagweta personally kana individual juga ni mundu akoretwo akiremwo ni wira no okorwo haro goodwill yathi ekatia ikarema ta tumenye NYS1 so ene toki ene grupo NYS1 weyo tumenye gutiundu yarikiriire na NYS2 ino korwo andu maragwetwo no warogoro kona maracoko NYS1 ini koguo ni tukuria DPP still ajo NYS1 wokete arekiririe tondu andu othe warora na nini ngwari uhoro wa matondu ona thika twina mundu wi haha wa kuma thika na ndikuga ati mundu itoi ni mundu njui na ni mwanake wina saruni nene muno haha thini wa raina apu ino ya andu ameha hona ndiramona mbica ino ndikuonia mburu ndarora rira aigire kiwira kiu giake kiragwetwo ni 2014 ugo iyo ni ya NYS1 2014 ke NYS2 itho te NYS1 koguo riu twihoe DPP na tondu ana kate kuruta wira tondu na political goodwill tumwihoe acoke ritho thutha aje kumenya NYS1 nayo ingikorwo etanitio tana NYS2 mushimwa ekajuri atirire thini wa DPP ri na no nyende tucoke na thutha nigetha uguo Madam Chani arauga tucoke na thutha twambe turore macira maria ma NYS1 tondu tungiakurora mahitia maria mahanikire hau ri twahota gukorwo tukikamahitia o macio ningĩ next year tukorwo twina ngukumio ingĩ tuture twaragĩrĩria ũndũ ũyũ ni capacity itari ho ya gwika investigations na kuhingura thitango kana ni goodwill itari ho ya kuruta wĩra ũcio thĩinĩ wa NYS1 ni goodwill itari ho goodwill ndari ho na Kenya ri ni gwenda kula kindu kimwe na haya ni muhano tuhana ngiri kuriganirwo ngiri iguthuragwo ni muruthi ya Kenya haria ikambia kuria nyeki kariganirwo yuma nguthure nekarugama yoka yakorwo ni muruthi o hau irugamite Kenya tuyaga undu na ihenya muno makiria wonekana no tutanathia neneri orocio gathira tukambiria riki kaundu kangi oho wambiririo ogoni to wa corruption ri wagirire tugithi undu-ini ungi taru no guyuka maundu maingi ri andu aria makoni horo ucio ri magatigwo magikira miri na mikonde ya maundu mariku no guku gwitu urumaga wa Kenya makauga ni mathie ndi twambeje kubanga mubango ki nikio rauga kwena kiria NYS1 na 2 because ona ndungitikia ati uhoro uyu wothe uthiete ri ona investigation ni Kenyans metereire wa NS1 ri no kurarugwo NYS2 are you getting it na maga confirm ona ari nikimekirwo igo na ithuiri ona yu turari oguo kuri andu ndi ari marauga atiri tuthie thiri NS3 tuthie NS3 and I think hari undu ingenda kuhoya muno makiria Kenyans angikorwo appeal cia petition cia election ihetwo 6 months na igathira I beg my president I beg Kenyans member of the parliament machira mothe ma corruption matuhutĩtie ũkaigua atĩ nĩ forest kwa thitima na ki guothe kwĩna corruption ire let's give a deadline of 6 months 6 months masira mathire neither tuhenio kana tutikahenio no reka tuhenio mĩeri 6
kana tu succeed me yitandatu time frame tando riri shira ongeikara muno tari watuo ri ono ngigatuo justice ndi nona ndo akoro wake hoto ndigakohe na kihoto juge atiriri wakeri hari undu watureheire thina mburu muno na ni ndirega ngauga atiriri ona katiba eno ihori korwo ni tukorwo twina nia ya gucenjia kuria kuratuthenia ri not nia ya gucariria andu itiri ni no jitikire tondu wariri kwi maundu maingi no tukwenda gucenjia mburu twina commission 10 na icio uranjira itanaganda commission 10 na cigana 15 ndaro commission ici ri ciekirwo ministry-ini ciothe imwe ciao handu ha guthondeka ri ni kurutira rutimo kuria na kwendelithia corruption mo tworaga institution ino niki ketangikirwo sheria kari yaga ukorwo na commission mwana ta rutuga minister of lands to ne kuongerera kamite ya lands thini wa parliament ministry niguo thi wikinya ndo ikorwo na maundu maingi muno ma corruption but you see tungero mirie guthondeka mawatho mau na ku make sure andu amarahitia ni maroho no rithu twihagirira tukona alternative ni gukirietia andu angi ukariganirwa atiri andu aya no aria taru commission yo yandikwo ri yakuire andu o a ministry no yaoire igicoke muno riku na no mekaga uguo hey ngo Kenyatta ugire atiriri abonyitirire ro uguo point yo mwecimu atwabe tuwe thimo Kameme TV hello Mwerekera Endi ucio oro waku ukutheka gutire na uru ni thengio muno ni undu wa gutuhurira thimu warahuka atia ani ndarahuka wega muno giradi cina ngwije ni atigari era ririega muno ukutheka ni kwega biu kungiuma getheria kimani wa ngũnjiria ndageithĩka mũndũ wakwa rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ tondũ tũrakĩra tarĩ o ndamathia rĩ yes sir niĩ Ndung'u ikĩũria kĩrĩa ingĩũria kĩnene mũno anjũria Kimani wa ngũnjiri rĩ tarĩu mũndũ ũmũthĩ angiungumania tuge ta milioni ta 100 rĩ arabu then acoke athiĩ oerwo ikinya ohwo na ndambia icio ndanacokia rĩ rĩu ũkona mũndũ ũcio gũtiga bamĩrĩ yao ĩ njega mũno ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ andũ acio mambe macokie mbeca cio iria ciothe ciungumanĩtio make sure ciothe nĩ cieka atĩ nĩ ciacoka tondũ nĩ kĩndũ kĩene moete na matikĩao andũ acio macoke ningĩ maime hau makandĩkwo thĩinĩ o mĩaka ĩrĩa tũtangĩenda kuga nĩ ĩrĩkũ no matikambe atĩ gũtuĩka nĩ mohwo mbeca tũtambĩte kwamba gũcokerio ciothe iria menacio tondũ mbia menacio tũgũtirĩ kũndũ matwarĩte tondũ Ndung'u itũngĩ tũkwĩyũria kĩũria rĩ angĩkorwo nĩ kũronania mũndũ ũyũ oire mbia ikĩrutwo haha ikĩingĩra haha igĩthiĩ haha na haha rĩ o ũguo ciathiĩ ciimire kuma haha igĩthiĩ haha na harĩa na harĩa tũhũthĩra kanya kau icokie o ũguo ciimire nĩguo nĩguo ingiuga andũ acio matikambe kwamba mambe macokie mbia matige mbia nĩ ciacoka treasury-inĩ macoke rĩu ningĩ thutha wa hau moerwo ikinya rĩa kuohwo aya nĩ thengio mũno nĩgetha makorwo me bunjo aya ya andũ arĩa angĩ marenda kũiya thengio mũno Mwerekera nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku aya tuwe thimũ ĩngĩ kijana msafi Ndung'u tukumie Jesu Kristo rũcinĩ akumio mũno Jesu Kristo horo waku brother niĩ ndĩ na ũrukĩrĩ na gatwĩ na thayũ ĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ kĩa mũtũhũ mwarahuka atĩa kĩa mũtũhũ twarahuka wega no riũa nene na rĩega na nĩ tũrakena nĩ kameme ũrĩa ĩratũtwara nĩ thengio mũno no ndũkĩrĩnyaga nĩ erutĩire kuonaga kameme TV ya kameme nĩ ya kĩa mũtũhũ na kĩrĩnyaga yothe ngwenda gũtũria thĩinĩ wa ndereti njuge atĩrĩrĩ Ndung'u rĩu kĩa mbere nyambe njuge andũ acio ũrona maigĩtwo mũndũ gwĩtwo Ndung'u ona rĩrĩa tũratwire tũkiuga macokie mbeca katũbũthire mũthĩni Ndung'u thaa iria atararĩ na mbeca aragwata mbeca abũthagĩra mbeca ũru mũno nĩguo Ndung'u rĩu angĩkorwo nĩ abũthagĩra mbia ũru tũcoke tuge atĩ ũmenya andũ acio tarĩu ũrona maragũra ma VAT ũgakoraga naraigĩra arĩa mangĩ nĩ maraigĩrwo wĩra anake arĩa mararie na aya nĩ maragũrĩrwo ngari Ndung'u mbeca icio itingĩcoka andũ acio kwaboteka nĩ mekĩrwo mĩkanda mobwe kũu njĩra mekarage kũu mĩaka ma 30 nĩgetha ĩkorwo ĩ bunjo ya thĩinĩ wa Kenya ungumania gũkũthira bau gũkorwo andũ acio no mobwe na mĩkanda kũu mĩaka 30 ona akorwo andũ aitũ makĩrĩnyaga maroba uĩ nĩ matige okora
turoba mwandu mukameme ture miaka ngiri nä thengio må no kijana msafi no geithie må no andå akä a må tå gå. Thank you. Aya, thina mbere na guturira thimu mwiroreri namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2 kana 5 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 hihi ni tukuona andu aya aria ni tukuona itanga cikiohwo rita riri ikereka riri ria NYS kana tugukorwo tweteririo karugano o karia na angikorwo ni tuonire NYS 1 uria yathire ri mahitia maria mekirwo thini wa NYS 1 maria matagire gukorwo magikwo ihinda riri thina wari DPP kana thina wari thini wa DCI kana maitia mari ha nigetha tutikakorwo tukimacokera iyo niyo ndereti ira twina rucini ruru tuhurire thimu no twandikire SMS nigetha tuthie na mbere na kwaririria gwenda kurekia na kuga atiriri bro ni twekerie commission 15 kwa borithi kwa lands kugua the nini education commission. I think we went wrong twathire mahitia tando riri the solution ni kuga ati uyu mutumia wakwa handu hahore na maundu maria ena munani mandi na mutuiguithanie ri twahikica na handu hanini ri ndimutenjwe mutumia ungi joke ningi ucio njoe de ningi njoe mutumia ungi. That's not the solution. Tando riri andu ere makehikania mundu ma different angles. So what do you do when you come together? You run each other na mugerie kurekanira na kunyitanira mahitia mo na mugerie kunyitanira na tugerie gutaiten mo ndenda kugo nundu wa riri tau ministry ogone alansiri yekirwo commission ginyo muthi uyu ri haro yetura kuuri eta hutu na tusi haro ginya fairo ndine yagwaga kindi kagwo ukarora matunda maria twethaga ri maguteithia mwana Kenya ri ugakora is not bearing fruit kogu hari ni yari riri ministry yo ri aikonia ndu watho ni ugatho muno makeria ago kwatukani maiyaga muno ministry ni gatho muno makeria tando kuheana muhano mwe gona ukurekerio ucio wakuga wa hingo ya Kenyatta ri kwa ndo mathie gwe Kenyatta ndui gikuyu-ini na igwenda gukuria hi maitu no akorwo atohi no ukorwo wi ugikuyu-ini ri hiti ni mithemba igana hiti ni jo hiti muthemba umwe ndikage kubundithio muthi thomithia hiti ni mithemba ino iri he hiti etagwo wa mutiri hau ni ngumenyaga kabogia ndu kumenyaga hau he hiti etagwo wa mutiri na he hiti ya mutiri ni irima hiti na wa mutiri na hiti ya kawaida ni ya jangwani wanyita kuri hiti ya irima ikaraga irima na kuri ya jangwa riu kuri andu mathire na ngode kwa na commission ino makena Kenyatta riu ni uramenya andu aya tiega andu aya mekaga turute andu aya tucenjie anga andu aya ni wega ameria atiriri tigai kuhe rugano tondu gutire hiti na wa mutiri ta hiti ya irima na hiti ya jangwani ciothe no ki ciothe no hiti umuthi uyu ri uguo ngugite ri katiba ino no twende kumihingura no tutuhingure ni undu wa gwethana andu iti ni kweheria kurekebisha maundu ma aturituhira tondu umuthi uyu ri mbeca cia development ri tutiri ni undu wa maundu ma meki ongoro andu ana yesi ngikura wega ri budget ino ri tungikara wega piuro ri ino yathia na yesi ino ri iratuteithia na ki. Let me ask you budget ino ya billion ri anakia ega ciana ici njega tugaturini wega piu macoka magathiku nikiuria kiega muno kiu mweshimiwa na nake mweshimiwa Moses Kuria heka undu araugite na kauga atiriri handu hatutire tukihe ciringi bilioni 16 arandikite thiini wa Facebook na hikorwo no tuone Facebook page ya Moses Kuria no tukorwo tukionania undu uyu araugite atiriri handu hatuheage ciringi bilioni 16 Madam Chania tucinengerage NYS tugacoka tugeterera Ndung'u wa Mburu na andu aria angi othe tugathie haria tugathie kuria ri akauga atiriri katutangi ndivu ciringi bilioni 16 riu maretetie 22 billion katutanginyita ciringi bilioni 16 tuganie na constituency 290 o constituency ikorwo na technical training institute nayo area NYS igituo kindu ta engineering complex kana kindu kia githemba kiu ni ukuona ta idea ira make sense tondu NYS irakioneka ta igitwikire gitango kiu ni kiuria kiega ndirathomete Facebook ya Moses Kuria no I hope ni Kimani wa Ngũnjiri aracokia tondu ni mubunge mwenzake tondu wa hau hangi ararikireirie na ni mubunge wakwa wa kuraga tondu South ni hikite ga tondu South ugo Moses nake ni mubunge wakwa kuugwa kwa gwitu gicagi gwenda kuga ndathoma Facebook ya Moses Kuria hau mbere ni irangenetie muno na ndikwenda kugweta hau mburu atena gweta ngira mwanake mundu utonete ne to discuss substance mundu utonete ndakone
ngwenda kwanira ni ndireciretie guo ni ndonaga NYS hau iturite national muheshimiwa Ngunjiri iturite gakumbi ka ungumania na ndigwiciria ni hingo undu ucio wanjia riu ni hingo turamenya to ni twengia he migunda NYS yata yathire na andu kuno tika undu karanjia ni kaundu ke haraihu muno na maitho ma andu na tondu nake wanjiko no oversight rimwe ni meyonagira maundu na makari kana makaruta maoni no ugathuthurio riu NYS hau iri haraihu muno na maitho ma oversight ya andu aingi na tariu tongerora ndio kana na ikuru ni urakoragwo na cohorts na cohorts ya NYS kurari na cohorts ya NYS ndigire gatanga makiaria na thika na kura kungi ona gwakwa tiarihe ona gwakwa tiarihe ndiraiguire Ndindi Nyoro akiuga gwake mieri na tiarihe koguo cona kura kungi noguo riu nona taikoro NYS ino hena in the constituency level ni ingira manejeka ni aheshimiwa to nio marehire andu amarute wira nio maranindi kuriha riu kwena aheshimiwa ona 2017 marateire itene tondu wa NYS tondu andu maratua we woire andu anakeneire tu kimahuthira uri ukiheo mbeca andu amarihire na tiwoe katia na tiwoe tiwoe ai konto kwenda NYS tondu ruta wira mwega yo utongumanitio ni itanga irute wira ona yo ni divovo kiasi ekuhereri atongoria locals ni MP na ari angi ni wanyita TTIs kana vocational training colleges twena shukodo guothe ora ndina ma ira cie bahati ira cie thika ira cie Kiambu nyingi ciacio to muthe ndina nyingi muno citare ginya na aruto urathi wakora instructors maikara ko bure matire na aruto eta ikoro andu ano moyo matoro thiini wa TTIs icio maruthomithio skills icio kou na mundu akauma na kaundu gake ni wanyita na akahota kuruta wira in the locality handu ha magakuo magatwarwa ngakundi kura matwaro ngose matwaro na maikuru kwa Kimani wa Ngunjiri mundu agacokio Marsabit ndari na wira wa kuruta agacokio Ramu ndari na wira wa kuruta irari good idea go Moses yareciretie na hope no manyitane na atongoria ari angi mahote kumirekereria na Moses ni ndakuria MP wako wa gatundu sa guthi hau ha muico heria thio ka edit ndire ndirahona ndukahone mweshimwo na nouga no wagweta undu tocio to disband NYS no riu naho haha ri one ino yari project ina na muno ya mutongoria wa bururi kuma hindi ria ingiri na akiuga tondu undu wa mbere ni kwamba kweheria anake aria me haria maruga ma ruthingo-ini kambiri acio mambe meherio nigetha makorwo mena kaundu ga gwika ni tuonete wiro uria NYS ukoretwe kiruta ni tuiguite ningi ati ona mitaratara iria iho ukaigua uniform iria ciagire uniform ciothe cia jeshi cia thigari ona ciao cia NYS ukaigua atiriri andu acio nio megukorwo magithondeka indo cia githemba kiu ni turaigua nginya kwina bathi iragurwo kana ciratuika ni ikugurwo ciongererwo nigetha NYS ikoragwo ikigenerate mbeca by itself tungime disband ri kuringana na uria na ne ndaigua wauga uguo na kuringana na uria mwecimu wa Moses Kuria arauga ri mutikuona ta tugukorwo tuhotometie kioneki kia president tukigeria nita guita tukionoria no tuke atiriri ni ndinauga ku ndari oro wa budget iyo ri it's a very big budget ogo Moses arauga ri no iplanero handu wangi no etari with MP tuonaga ki tuna ngiri 87 million 87 na ndakora burugu ko wona maundu maria ndeka ground direct to the people ciana iria ndirathomithia driving license ndigana matiga guthene na police college certificate you cannot believe it shukuru iria ndirakokona shukuru go karora andi kwara ku invite rimwe muri ukana mama ndimu invite muka muone wone ati ona kutikuga no kwega muno tandu ona ku MP amwe cia theri that's true that's a problem na kio kuona nurona ati kundu korona niyo cukuru cia ndoro cukuru ciethe wa muti na twarayo mbeca ndu umwe 290 constituency koguo ri tikuona kuno kwega muno makeria kumwe kuri na problem no ri ingenda nyamu ino na ndiwe niki hihi ngai akajigwa mahoya makwa twina haro nene muno ya ciana nundu wa wira horama that 9% ciana cirathi kubudithio mawira maya ngiri komina icio magathie passing out parade 15 ciana icio gacoka igathi gatigwo kuko na igithiruka ku ciana experience no itire wera atire no hoya mahoya makwa ni riri na president witu aronjigwa
ciana ici nĩ ithomithio nĩ tũgũre matinga tũgũre marori twĩke mawĩra maya mararutwo ma bara ma billions of money nĩ marutwo nĩ kera ũrĩa heanaga andũ arĩa angĩ wĩra rĩ nĩ he ciana ici wĩra na tũngĩrathiĩ very fast na maga create employment one arĩa mena experience mathiĩ gũthondeka bara icio makanyitana nao toro ya kũrĩa matarĩ trained magatuĩka na andũ a moko KYM wao ground kũrĩa ground to create employment billion icio igĩrathirũka within our children ithiũrũkage ũguo bara ĩgathondekwo twenda mwako let them do it mĩako teri ĩngĩ na I'm sure it will be cheaper mĩako ĩyo bara ĩratũthĩnia today tarĩu ngũrora mbura ĩraurire rĩ thĩna ũrĩa wĩ kũrĩ constituency wa bara it's unbelievable tũgũtũmĩra billions of money andũ acio mena matinga kamatinga mamwe matangĩũka tau gwakwa nĩ ndĩrahetwo na no ndĩrakenia andũ matuĩka affected haha itinga ndutĩte wĩra mwega mũno rĩ magoka makarĩra nĩgetha mathiĩ meke biacara nayo o aya nene amanyitĩtwo haha makora itinga rĩu magathiĩ narĩo ciana ciakwa ũmũthĩ ũyũ rĩ arĩa maingĩnjio na wĩra ũyũ rĩ na nĩ ithuĩ twarĩ hakuhĩ andũ a mũico ĩtwarĩ yathiaga na ĩgĩcagũragwo na ngurubu cia constituency nĩ twarĩ hakuhĩ andũ a mũico ciana ciakwa tindehe matinarĩhwo you see now they are that koguo ndĩra kuga atĩrĩ meciria ma president nĩ mega mũno mũno makĩria no nyende athiĩ further gũthondeka ciana icio ciauma kwĩna engineer college icio tũrauga rĩ nĩ matachwo kuo o enyewe matuĩke trainers instructors kũu matraini rĩu ningĩ no course nĩgetha tuĩke kũ-devolve powers na ũgĩ ũikũrũke nginya kĩ tondũ ũngĩona rĩu rĩ brother billion ici rĩ kuya nenge tuciana ici maume nacio mathi nacio ground makarute mawĩra macio ma saluni ma gũthondeka kĩ ma gũtuma na tuge atĩrĩrĩ andũ arĩa matĩrĩinĩtwo tondũ nĩ interactĩte na anake acio nginya na kũrĩa gwitũ nĩ nyonete anake acio matĩrĩinĩtwo na me discipline ya igũrũ mũno ũroe rĩrĩ China ĩno China maratũthondekera bara gũkũ nĩoho matinaga njera maumaga njera handũ ha maigwo kũu magatumwo gũkũ ta rĩu naguo twatwara njĩra rĩ twatwara mũndũ njĩra mĩaka 15 kana mĩaka 30 arĩaga na nyuaga tũgathĩnja kana twĩke atĩa mbeca citũ that's another waste economy that's true kwĩ mabũrũri mamwe marahinga njera ithuĩ tũrũkonindi cia ndandũrũ gĩtwe tuwe thimũ Kameme TV hello Wero atia? Tire na urukia igoro waku. Nĩ mwega biũ Naivasha mũrĩega. Naivasha twĩ sawa biũ. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kĩai. Tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa show ya Ndung'u ĩkoretwo fire. Asante sana. Ũkangeithirie mheshimiwa Madam Chani hau thĩinĩ. Aitheka. Na mũbunge wa kũrĩa Bahati Kĩmani wa Ngonjirie. Nĩ mũthuri wĩkuo we nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra mwega na ngagĩcokia ngatho. Na rĩu ngĩkĩra direct nĩ Bururi ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ. Ũhoro wa scandal ĩno ya NYS rĩ. Ũndũ wa Kenya. Atatia. Ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte ta rwĩmbo tondũ ngwĩciria Akenya no makorwo rĩngĩ matarĩ na mwĩhoko kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ tũngĩririkana andũ arĩa angĩ manyitwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ. Andũ acio maracokire kũrekererio ũguo na tũtinamenya ũrĩa kũrathire. Ũguo nĩ ngĩũria andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa kũrora ũndũ ũcio marore ũndũ ũcio matigire andũ aya nĩ makua mũrigo ũrĩa wĩwa ona moho thĩinĩ Mbũrũ thengio mũno nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe. Asante sana Kĩai ũrĩa ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Naivasha thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩtuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Ngura Ndung'u Mbũrũ ndĩ mwega mũno Ngura kuma Thĩka ũhoro waku? Ndirĩ na ũru ngeithĩria cimũ acio twageithĩka gĩthabio nĩ Kĩmani wa Ngonjiri thengio mũno na Madam Chania twageithĩka Ngura nĩ wa mbere ngakĩmwetha mũgeithia mũno nĩ Jacob Gĩtaba kũrĩa Kajiado na nĩ twageithĩka mũno Ngura ndaimaga mĩtambo-inĩ kwa njendete Chania mũno gũthĩiria arutaga cio testi mwĩra nĩ twageithĩka mũno gĩtĩ-inĩ gĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kũngĩkorwo gwĩ kwega mũno rĩu akiuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ndung'u ingĩenda kuga atĩ ũkĩenda kwenjera kĩrĩa kũmunya mũrĩo rĩ ndũgakunũke rĩngĩ rĩ wenjagĩrwo nginya harĩa gĩtina biũ watigĩra nĩ wakũra kanyamũ gothe nĩgetha ndũgatuthũke rĩngĩ rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ okorwo nginya nĩwani nĩ gũkinyĩrwo rĩ hatirĩ na thĩna nĩgetha ona arĩa marenda gũkũruta okorwo nĩ thiri rĩ ũtikoneke ũndũ ũcio ũkoneke ũndũ ũyũ wĩ serious
Nigetha ona tika wa NS ginya odongi modo gure siria kugumania atuike wa gwitigira tukiuria na nigige kenda kuga ni horo uyu aya makinyititwo makinyerwo biu akona akaunti yo gwira kihingiro ni makihingo na kanyamo kaya gitigarite gagicoke thirikari-ini na kiria gigukinyirika gikinyirike nigetha andu metigira na bururi tuika wa guthi na mbere utari na ungumania. Thengiu muno ngura ni undu wa thimu yo yaku no gena muthenya mwega muno wina umithio geithia muno andu athika aya tuwe thimu ingi mwa muthia Kameme TV hello Ndung'u wa Mburu gatheru wana atia brother nyindire na bara no anga we ona ni timere ukaina gatheru kuma kama hande toro wa bururi gatheru ko ana atia ku kamae kama no kariwa karokia gutucina ruo totiai riu twakirwo bara toro ni gukiarire riu twakirwo bara toro ni gukiarire niona no ndauga muhecimu wake ona akinyeria ndumireru riu rio atonere ana tari gutangatha bara cia guku gwito kama riu aturirikane niguo riu na imwe ni guthika turathika nigetha ngari igakiona gwa kugera na bunda na nyambe kwira Ndung'u wa Mburu mwena witũ wa kamae gutire thitima aya itire kuo ona ndakonda ndahura thimu handu hangi ndakiuria nderetira ikuo handu hetokira sadakirwo no witũ ndũ thitima ona kiturorerwo ũhoro ũcio rĩu ngĩingĩra ndereti nyereke njuge atĩ Ndung'u wa Mburu ndeto ĩno ya ungumania rĩ niĩ nĩyo ngũmũrĩka mũno njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa maranyitirwo na ungumania rĩ ndeto ĩroranwo nayo mũno na matikarekererio to marekererio Ndung'u wa Mburu ungumani ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na Wanjikũ nĩwe ũrahatĩrĩrĩka njuge ndeto ĩroranwo nayo na cũra yaku nĩ njega Ndung'u wa Mburu na ũkinyĩre hau tũkwaranĩria thengiũ mũno gatheru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na geithie mũno andũ a Kamae ũmere nĩ tũmendete mũno thengiũ mũno ngura ari ũhoro wa NYS3 tondũ kũrakĩoneka atĩrĩrĩ kamũira ĩno tũrĩkĩtie ũthuthuria na gũthitanga ndĩrĩ riu ndio kana ni hindi tukikajia chania tugithie tukianjia guikia application cia kwendia tauro kuria kiria NYS kuria NYS no kiuria tukiintroduce ifmis ino yageire guka nigetha ikorwo ikigiririria uici wa githemba giki wa mbeca andu maraheo kandarathi matarumirire mutaratara andu makarihwo mbeca no riu ifmis ino ri niyo twikite ningi niyo ra exploitwo nigetha gukorwo kwina ungumania wa githemba giki ni mitaratara iriku tukwanjiriria ana to NYS Madam Chania ni tukuo hando yes na tumatwara igoti-ini na twika maundu maria mangi mothe no thiini wa uruti wira ri niki tugwika nigetha tutigirire atiriri wa ni gutigukorwo kwina NYS3 gweciria Kenyans no nginya tucokie ngoro na maitho na hakiri ndundu uhoro wigie values kira twagite completely ni values tondu ifmis yo gweta ri kianjia kiayo kiari hakiri cia kianjiria kia ifmis yari uhoro wigie kuthondeka systems ci kuonania uigiririki wa undu wothe uria warumirirwo wanyita na kogwa nikio ari raithi muno na nikio ra kunyititwa andu aingi ni tondu wa ifmis ati tenda ni yoka ni ya prayo no waheo ni onania chief officer ni aithinisha ni ageni ya ukinyirira ni wa supply no onania ifmis ni yagire kore kionania but at the same time ifmis eno na ugira andu menaguo wa digital no njira hutho ya wici tondu no hote we system ni no hote kuingiria Kimani wa Ngoji mheshimiwa na tiwe ndiroga aigiretio hote kuingira thiini wa system we wi hau system ini undu no temwikiku nikiriwa kwina riera ringi muno rikite atia ni supply tu wagweta uhoro wigie kana ni tukuhotomia uhoro wa president togwa rugite uhoro wa uniforms gutumagwo KKK ni NYS gweciria gutire kuhotoma idea ya president ingihotoma actually ni kuga ate ona riu surprise icio cirekwo tondu NYS matiragithondeka ngora na kiria kingi o marathie gutuma tutiwe kura cirouma tutiwe cimakinyire na njira iriku ko kurona LPOs ciekwo ciekitwo ringi na njira ya ngungo ota NYS2 wanyita na niho mundu wothe aretigira ona ithui haha tukwaria horo wa NYS3 to maundu macio president no korwo athire akiheana mitaratara uria kwenda maundu macio mekwo nacio njuhiga hingo cia banga NYS3 hare kuingire tondu
kwena ngari icio tũraigua cikũgũrwo ciragũrwo na public participation ĩrĩkũ na mbunge nao maiguanĩire atĩa senate maugĩte atĩa twarora maũndũ maingĩ na matĩrauma mbunge no magakinya mbunge ĩrĩa ĩngĩ kwena ngari ci barabara already tutirokera cirehete kuma cenja gũkua andũ na kĩbaũ nĩ tũrĩ tũrerwo oguo mũhecimi wa Kĩmani augire kaũndũ Kenya kanjagio wona gathiĩ ũhoro ũcio kariganĩra rĩu gũtirĩ mũndũ ũyũ atĩ hena mbeca cirathondekwo barabara nĩ NYS nginya na ngari na nĩmanjire kũgũra ngari ingĩ budget ya kũgũra ngari ingĩ mararutana kũ mũhecimiwa mũtithie mbunge mũtwĩre atĩrĩrĩ kana nĩ mbeca iria maronganirie marathondeka profit barabara nĩcio maragũra nacio ngari ingĩ kana ningĩ macirutana kũ ũkona na NYS no ngakĩna mbeca nyingĩ mũno we cia kando failure Madam Chania na ndikwamba kũria mũhecimiwa kĩũria gĩkĩ no failure ya bare no ya ungumania ri ikoragwo iha ikoragwo thĩinĩ wa CID magĩka ũthuthuria kana ikoragwo thĩinĩ wa DPP magĩthiĩ gwĩka kũhingũra thitango kana ikoragwo thĩinĩ wa mbunge tondũ ambunge nĩ tũiguana mahũragwo ngundi cia nda kũngĩkorwo gũgĩthiĩ gwĩkwo investigations kana hĩndĩ ĩrĩa metĩte andũ thĩinĩ wa committee failure ikoragwo iha kana ikoragwo thĩinĩ wa magoti magĩthiĩ kũheana judgment yao failure ikoragwo iha gwĩcia nĩ kaũndũ tugĩte maita maingĩ ũhoro wa structures ya Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya structures nĩ njega biũ cingĩrũmĩrĩrwo na niho ndĩraria ũhoro wa national values arutia wĩra hara mũndũ aikarĩte kũrutia kĩhumo kĩa stage ya mbere ya mũruti wa wĩra twambatĩrĩte mũndũ akoe na values na ena patriotism ya kwenda gwĩka ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na niho wonire ngĩenda kũhũra Njoroge wa CBK na mũhecimiwa aingĩra handũ amũ-support na nĩ tondũ wa rĩrĩ tarĩu Njoroge wa CBK tuge ena wendi ucio wa kuruta wira no areciria mundu wothe thiini wa CBK kana thiini wa bengi ena values urawe areciria tondu ni ndiramuthikire nginya rarikia miario yake ira na aroria handu aroria atiriri arauga atiriri bengi cironania that was a statement ona by the way gatheti-ini bengi cironania ciena ngwataniro na uici wa mbeca cia NYS no anyita na nĩ gavana woria ni hakwa ta wajikundire yuria atiriri ikayo ari wararia gite gavana wa CBK munene wa mabengi no igwa Njoroge arecira mundu wothe agikorwo ena values tondu kwina guidelines cia murutire wa wira oyo wehogorire ndakone mbeca ici ni makiria milioni ya hitukia ri no kugukira turanidi te DPP te bunge ni mundu wothe mu Kenya wothe tucenjie values ati undu uria ureka kwani gundura wagiriire na twacenjia values tutiriganaga Rwanda na kuria kungi tondu values itumete makinyete national values tuye nacio atucietikire failure hamwe cimwe tukirikia failure riri institution ici twokire twikira nyingi ri nicia tugeire thina ta ujuge riri anti corruption ndikwenda ku disclose tando he investigation tureka ya cirongo koni horo wa mbeca na riu ri ari akinyete ni kwenda gukura atiriri because not let me tell you anti corruption gutiri kindu ona kimwe rateithia Kenyans gutiri twakirire archbishop archbishop ri na nini ona ndaugire na ndare wa ready ni no TV ni no na ngiuga haha na no ngora gucokora uguo kori ndare bishop wa mukana ndigetekerire ndaugire chugo icio ona ndagiuga na koni niwe ndigetekerire tandu athi kwihaka giko tandu tiwe dawa I know tiwe dawa ngoro yake ni njega no riu system yothe na guku thiri system ni rotten ogoro muthi uyu ri president auta wira mwega ne ugiriria na guruka piu na andu manyitwo piu no ndera kuga atiriri Kenyans inyu murathikiria ndiraria ni twekere pressure hey goti tuone magoti maitu ria megwika we have to put pressure he maundu meri na rimwe nĩ haicaga cukari ndarora maũndũ mamwe ũngĩrora mawakiri marĩa mararĩ hau rĩ you lawyers mawakiri marĩa matũraga mũndũ wendia ndawa mũndũ oraga ciana citũ mũndũ weka ngero nene mahanaga nguya magĩthiũrũrũka hau the same face arĩa tũĩ hau magĩthiũrũrũka hau gũthiũrũrũka mahana nguya hau kahua kwĩrua inyuĩ mawakiri rĩ are you part of Kenya mwĩ party ya Kenya ya kũnina solution ĩno tandu riri reka ngwire na ngukuhe mwana umwe ni ndanyititwo
nĩ cira wa ũrĩa wa hate speech na ikuru rĩrĩa ndaingataga rĩra kũu akandeka demonstration kinyitwo nĩ ũhoro wa hate speech ĩyo rĩu rĩ gĩgĩtwarwo igoti-inĩ information ĩrĩa yekĩrirwo tũgĩtwara igoti twahanaga ta andũ moraganĩte ing'orana kĩwĩkĩrĩri wa borithi kakakaka nginya magathi overboard ũndũ mataramenya ciĩri ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana tũgĩthiĩ igoti-inĩ by the way cira ũcio nĩ wathirire twacirire ũkĩaga wĩira na nĩ wateirwo no ndĩrenda rĩu ngũhe the key ndathi igoti-inĩ rĩ mũtumia wakwa rĩ arĩ very worried ĩnĩ kuona ũrĩa ndahana ndacokeria ngĩrwara ndĩ igoti-inĩ kũu nĩ ũndũ wa gũkoma therũ na kĩmũrukĩ ũcio na kĩ ngĩrwara mũno makĩria ngĩthiĩ igoti-inĩ no ndĩrenda gũkwĩra these lawyers mwakiri aya na mũthikĩrie mwakiri aya kũrĩa mũrĩ mũconoke mathiũkĩria arata akwa ĩrĩ tawe na mũtumia ta ũyũ tondũ nĩ tũwaire nake mũno niĩ ndĩkĩrĩ thĩinĩ makĩmũthiũkĩria mũtumia wakwa magĩthiũkĩria arata akwa arutirwo hamwe na arata akwa othe 1.5 kũrutwo routing ati nĩ twarĩ na jaji auga na kũmũhe bodi twenda ngiri auga ekwenda ngiri 500 you know people are panicking ngenda ngiri 500 arata makauga nĩ tũrutei mbeca ici makaruta ũrĩa ũngĩ na gũkũ kakakaka da marutire 1.5 arata akwa na mũtumia wakwa they were rooted icoka kuma hau rĩ ngĩthiĩ thibitarĩ tondũ mũndũ akĩigua ngĩtwarwo thibitarĩ I swear before my God in heaven manu mrije nginya gatanda kana ndakometio makiwanga nĩ maheire jaji mbeca nĩ mapromise jaji mbeca na kĩ na ndĩ mũrwaru mũtumia wakwa kĩakegia atĩrĩrĩ andũ aya rĩ niĩ ndĩrenda ndigwo nawe reke kĩrĩa twĩna kĩo gothe matũiye tũmanengere mehere gũkũ thibitarĩ othe tũtigwo nawe mũthuri wakwa ngũrore na tũgĩe na thayũ these lawyers are rooters na reka ngwĩre wakiri heingo poya njĩrire niĩ maũndũ merĩ igana kũmagweta haha moya njĩrire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe tondũ I very close nake nyamũ ici mwauga cia computer ici rĩ nĩ njega mũno no mũthenya ũmwe rĩ nĩ mũkarĩra tondũ itwarithagio nũ itwarithagio kĩ itwarithagio nĩ andũ agĩcoka akĩria reka ngwĩre ngũnjĩri katiba yarĩ ya ngoro na faith ĩno yanyu mwarehe na mwarwarĩra haha rĩ ĩkamũrĩa ndagĩka ya mũico we need not put pressure turenda tuone jaji megwĩka atĩa na no tũcarie mbũndĩ ĩngĩ na president ngwĩre president Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo he cirio rĩrĩa tũkũhũtũkĩrie nao rĩ ĩrĩu ĩgũteithĩrĩria Kenyans rĩ we are ready all of us tũrehere bill ũyũ uga ũhoro haha mheshimiwa ndĩrenda kuga mũndũ ũrĩa ũkũrekia andũ acio nĩ tũgũcaria mbũndĩ ĩngĩ ya gũcaka majaji onao nĩ corrupt tũcarie mbũndĩ ĩngĩ ya kũmachunguza na njuge atĩ nĩ tũgĩe na faith no ithuothe ũndũ tũnyitanĩre mwĩkĩre pressure wananchi andũ othe mũrĩ mwĩkĩre pressure na itwĩkĩre pressure kanitha ĩkĩre kĩ ĩkĩre pressure nĩgetha ũhoro ũtuone kĩ mbara ĩno ti ya Uhuru mbara ĩno nĩ itũ ithuothe ĩtũmĩrwe tũrĩkĩrie madam Chani niĩ nani nguongerera na nĩ ngũca ndandĩkĩte ũndũ ũyũ thĩinĩ wa Facebook wall yakwa o iyo atĩ mũndũ ũrĩa wothe ekũnyitwo na ungumania wa NYS na National Cereals and Produce Board wona manyitwo matikarutwo rũmande until proven innocent. Exactly. Kwa hiyo kwa mheshimiwa arauga I wish akamwe recess kana amro bunge. To recess. Me recess. No jorio na meto na ihenya. Mathima hitukie gapengere gakuga ati mundu wothe unyititwo until proven innocent ahurukio ku tondu ni taxpayer money cito ni ari ogwa ararite icio ingi. Uria mahitukirie narua wa githurano. Hau naho. Haya. Thank you muno ni undu wa kuroka rucine twaranirie mheshimiwa Kimani wa Ngojiri watu guthie na ikuru ri uthie wega ugarwa gwanyu radi ukorwo waingiro hau thiini ri na wera mujimbo wanyu na andu acio ngiri thoko ino ya soko mujinga ya ramio ni thoko ya bata muno makiria ya ramio ne thoko cia DJ it is easier we kumuona gungirania ndagutuma wira ni thengio muno ni undu wa kuroka onawe murori wa Kameme asante sana ni undu wa guthi na mbere na gutwirora na gutuhe mathaa maku njuge tugukorwo twetereire na njira nene muno na ciro uyu ugithi na mbere muthenya wa muthi tugukorwo tugitwara igoti-ini nigetha onawe ukorwo kirumirira maundu maria marathie na mbere muthenya wa ira ciro uyu uratekire kana uraereire mathaa 10 nigetha andu aya othe makorwo magitake plea kana makiuga kana me guilty kana matire guilty ni tugukorwo tukiurumirira nginyagia muthenya wa umuthi